Uma muthenya munene na wa mwanya kuri aria makoretwo makihurira ndebe riboti ya BBI thutha wa Kaunti ingĩ 25 gwitikirania na mugambo mwe kuhitukia mutaratara wa watho wa ucenjia wa gatiba kuhitukira BBI uria watemanitio mbunge-ini ciothe 47 cia Kaunti. Thabarĩ ya referendum ikihurwo njeki na njĩra nene thutha wa namba ya Kaunti 24 iria ciendekanaga kũringana na watho gũkinyũkithia bũrũri kinyainĩ rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa mũbango wa ucenjia wa gatiba gũkinya. Kaunti-inĩ ya Murang'a maũndũ mauma ta ũũ, MCA zothe 53 makinyita mbaru mutaratara ũyũ na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũtirĩ MCA na ũmwe ũreganire naguo. Clearly a show of insincerity for an elected Mount Kenya leader to tell our people to say no to additional money. And we really want to, I don't know whether we want to forgive them or we want to do what, but I think as a county we are forgiving them. Lazima tupitishe ili watu wetu ambao walituchagua wakaweze kupata maendeleo. Kaunti-inĩ ya Nakuru MCAs 62 nĩo manyitire mbaru mutaratara ũyũ gũkũ na wa 11 makĩũgũithia arĩa maunyitire mbaru makiuga gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kuongerwo kĩgĩna makĩria matũra-inĩ. Ta ithatũ cihitukĩte nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra na tũkona andũ o arĩa marathiĩ na mbere na gũthomithio naguo noguo marathiĩ na mbere na gwĩtĩkia. Gicigo-inĩ kia Mount Kenya, kaunti-inĩ ya Kiambu na Embu ciuma cia mũthia kũhinga mũrango hĩtũkia wa mutaratara ũyũ. Speaker wa kaunti ya Kiambu Stephen Ndisho ũndũ ũmwe na Governor James Nyoro makiuga mbunge ĩno nĩ atĩa mũgambo wa Wanjikũ. As many as are of a similar opinion say aye. Aye. And will as many as would be of a contrary opinion say nay. The ayes have it. Tietwarie nigetha tuhitukie BBI thĩinĩ wa referendum na ni uria ndamuona na uria ndona Ngai nginya rehe mbura na uria ndona muikarĩte ĩno referendum nĩtũhĩtũkĩtie. Kirinyaga, Nyandarua, Kwale, Migori, Lamu, Bomet, Narok, Meru, Marsabit ũndũ ũmwe na kaunti ithatũ iria ikoragwo mwena wa Ikamba-inĩ ono makiuga matigũtigwo na thutha rwĩmbo-inĩ rũrũ gũkũ makĩgweta moguni marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno tondũ ũrĩa ũtũmire meyumĩrie na njĩra nene kũnyita mbaru mutaratara ũyũ wa watho. Vita ambayo imekuwa katika assembly, tafadhalini malizeni hii vita. Wananchi wa Nyandarua wamechoka. Not just voted for BBI, they have voted for more money to our people. Enda mashinani kuelimisha wananchi chenye kiko kwa BBI, then tufanye referendum wakati itapangwa na tume ya IBC. Gemi Dohio na Dashi nicio cigereirwo igũrũ jawabu ngiri hĩtũkirie mutaratara ũyũ wa watho ĩtarorirwo gĩkeno gũkũ magavana kaunti itiganĩte makĩamba hema thĩinĩ wa mbunge ici. Ya kihistoria katika kaunti yetu ya Murang'a na hasa pia kwa Kenya mzima. Tuangalie BBI kama document inayoleta pesa mashinani. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 157 kaunti 24 ingĩhĩtũkia mutaratara ũyũ wa watho wa ucenjia wa gatiba ũbatiĩ nĩ gũtemanio mbunge-inĩ cierĩ ya bũrũri na ya Senate na mawarĩrĩrie. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau.